Gũkũ ndemu ya KARԻMENŨ ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo, mwena ũngĩ no mũcoro ũrabangagwo nĩ ekinaĩ ũrĩa makũhobanĩria aruti a wĩra tabarĩra-inĩ ĩno na kũmaiya mbeca. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Ali Nuno, ũrĩa warĩtie na njĩra ya thimũ, kũratuĩka ũtukũ wa Juma mathaa-inĩ ma thaa ithatũ, ekinaĩ maraingĩrire mwako-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra mũhunguru-inĩ ũmwe wa maĩ, na makinya nyũmba kũrĩa aruti a wĩra maikaraga, maratema ibati na kũingĩra nyũmba thĩinĩ. Nuno arauga ekinaĩ acio marambire kũnyita mũruti ũmwe wa wĩra mĩgwate nĩguo mahote kuoya mbeca kuma kũrĩ ũcio ũngĩ, na marahota kũrana mũigana wa ciringi mirioni 6 makĩrĩkana nĩ marethaĩte na mũcinga. Andũ atatũ rĩu nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici ũyũ, nĩo mũrangĩri, ndereba na mũruti wĩra wa nyũmba. Atatũ acio mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.